Thika ni the main altar ya irari all main altar ya Freemason ikyo gwetagwo Thika Thika Kuthika ni guthika. Okay. Nikyo the crusade ciakwa cia mbere ongeririkana twambĩrĩirie Thika. No kiroga gathuri gagĩkua. Na tukiroga gathuri kwa magoto magĩkua karĩa kangĩ. Tuingĩ tuthuri we tũrĩa twagiaga bũrũri. Nanyita. Kĩndũ kĩngĩ ndonete na mũthuri ũngĩ ndikwenda kũmũgweta haha tondũ nĩ ambwaga mũno. Nĩ okire na ujanja gĩũka nginya gwakwa akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ arenda kũnyingatĩra thũ ciakwa. Akĩnyita ngũkũ. Nanyita. Akĩnjĩra tũthĩnje ngũkũ. Niki wale mwege senzi ngimenya mundu uyu kogwa korogwa ari murogi ngimenya tareke nyene urogi wake uri ekaga kinyita ngũkũ tukĩmitema kĩongo amitema ri ame no kume ndikumita mitire igikua agicoka akĩnjĩtia cindano anjĩtia cindano ri akĩmitheca na kanwa-inĩ akĩmitheca cindano ikiharũkio kanwa-inĩ ũguo agicoka akĩmitumithania agĩnyitithania kanua mwena wa igũrũ na wa thĩ na cindano akĩnjĩra nĩ atumia thũ ciakwa kĩhumo kĩa thĩna ũrĩa twĩnaguo rĩ andũ marona Albert Ojwang no Ojwang ti issue ni foundation ya mathĩna marĩa twĩnamo. Okay. Albert Ojwang arakuire mweri wa gatandatũ Gen Z last year yarĩ kuo mweri wa gatandatũ. Nona similarity kwina pattern na mweri ucio ũngĩ wa gatandatũ nĩ kwarĩ na skirmishes na mweri ucio ũngĩ wa gatandatũ nĩ kwarĩ na iyũndũ yani mweri wa gatandatũ nĩ factor thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya eka pattern gũkĩte ũguo nega pattern kuma tene nginya bũrũri wa post election violence ucoke nginya higwa tribal clashes ũthiri ũkuona nĩ mweri wa gatandatũ mweri wa gatatũ wa gatano wa gatandatũ nake Kanja arũgame na ma auge niĩ mũndũ ũyũ oragĩrwo gũkũ na kũrĩ squad iraruta wĩra ũyũ na niĩ ndimiũĩ na ndĩrĩ kuga na ndĩrĩ rungu rwakwa ahinyũ aga kuga nĩ ekũhinywo auga no ekũhinywo rĩu kaba ahinyagwo augĩte ma nanyita no nĩ tũthikagĩrĩria aga kuga akira no arĩhinywo tondũ nĩ mũbango ũyũ wothe ũrarĩ wake wa kũhinywo no nginya reke drama gĩracario nigetha tondũ Lang'ati akĩreho hau arehirwo na plan ya succession tondũ Kanja nĩ arathiĩ retire yagĩthiĩ retire no oyaga gĩtĩ nĩ deputy interim ambe ho thikũ 90 rĩrĩa egũkorwo agĩthiĩ retire rĩ nĩguo tũgũkorwo tũgĩthiĩ gĩthurano na nĩguo tũgũkorwo twĩna interim wa kũnyitĩrĩra for 90 days. Kugo ni muthako uhithitwo kura ni kandi karitu gakare iyo ni number 1 yes iyo ni number 1 gitumi kia Ojwang na to Ojwang ni andu aingi muno makwite what a coincidence muraki po busy na Ojwang muraki po busy na Albert na maundu mothe muratinda mugitengera guku barabara nake mujeruo mwenzake arare mbunge agithoma budget iria twaregire o uguo noguo aramĩcokirie no gũteng'erania na ithuĩ gũkũ no kũhĩtana tũgĩkaga atĩa so another tricky iyo nĩ plan ya NIS another tricky ĩrekĩkire nĩ budget nĩ ĩrahĩtũkire nĩ ĩrathomirwo rĩu kĩkatiba nĩ ĩrahĩtũkire wanyita na nĩ magĩkĩte kĩndũ gĩtagwo public participation nĩ ũrakĩmona Citizen TV na radio-inĩ magĩka public participation iyo nĩ ĩhĩtũkĩte rĩu inyuĩ mũgũcoka rĩu mwĩkĩrĩrwo magoti marĩa mothe punitive nginya thimũ cianyu rĩu nĩ ikũtonywo nĩ mekũmenya kanyamũ karĩa ũraingĩria through thimũ M-Pesa pochi la biashara icio ciothe nĩ KRA nĩ rĩngĩagĩrĩra nigetha ngari ici igĩrĩ icinwo rĩ ngari icio itirĩ registration-inĩ nĩ makari mararogotirwo ya ndinĩ marekĩrwo number plate KBR na ngeno KBR nginya nĩ yatuĩkire registered long time ago ndĩrĩ register-inĩ no tondũ nĩ marendaga gũ-create scene na international community atĩ andũ aya ti genuine Gen Z nĩ goons ciĩtũmĩtwo cia haya wanyita tondũ nĩ marenda gũthondeka PR kũrĩa nja monekane ti matiregetwo monekane ti ciana cireka atĩa so nĩgetha kuone ma justify kũhũra andũ tondũ nĩ marendaga kũratha andũ
ukanyita anga ukanyita system ya spiritual realm ukamekamata ukastop kindu kiu gigwika muraiko cio kuharukitie wa nduma wa giko ukamunyita wanyita nikio ranyonire life ine ndi mahoya ine tondu no nginya ingiranjirie tondu marahuthira internet go spread kiundu kiu nigetha kirute wira uria marenda na ni ndiraingira internet ine go stop kiundu kiu gitigekeke gutiga kuona ati ai tondu urute mundu Homa Bay umurehe guku makiria ma kilomita magana macio atuthi ukamuragira karura undu ngirekeire na ku tondu akona kuraga marenda akuraga ri magia kiuragire na ku it is true magia murathire na ku na thina horo na thi hore na horo cio thire but why in the city that is it what is the meaning yes and what is the spiritual meaning tondu ria mwana ucio rari gongona do you know he was the only son only child the only child and number 2 firstborn that is it ugu no ginya ngirarutire tondu ni gongona ringirutika they are firstborn and the only mwana wa mumwe guy katothe oi mani ndio ni baba wake oi mwana wake wa mumwe ni marutagwo magongona muno so it is not about go tweet na kuandika ngako bloga ngaki toni gode wegetere apostle kuri bloga tuciwe muno ciwe kuandika nginyo karigo mundu ni ramenya nwathaka naye andu ni maragia nginya kurumana na gwika maundu maria mangi ona gucura ngime mathanduku gwikira andu me mathanduku but they are not being killed exactly na aria angi mathire aria angi manyitetwo the other time aria mambita kura they were not killed macoka kuririswo uyu uragwo niki. Well, karibu sana mwirori na muthikiria witu kuria gothe watwira gukuhi na kuraya tukwenda kuya kamweka ga kumenyita ugenya tugakenete muno itondu wanyu mwikaraga thi mugatwirora Ngai ro munathima na mwike wega uko gwiraga twaragia horo ma tukaria horo maundu maria marekika o muthenya na muthenya wo muthi gatika kugia na gikaro ringi na apostle Dora wa Ruingi ni ukurikana hindi wengi twekete video twari kundu gwetagwo thi kana no gutu brief tukirikia horo wa kigongona tukinyete ha na haria twerekeire ni ha na tuka kwaria horo wa maundu maria maragioka bururi-ini wa Kenya nituronire ndikwira ariho horo wa maandamano marari kuo hindi ya budget na toro ugo tunituonete horo wa njuragano ikoretwo kuo nikurikana he mundu arutirwo o kuria Homa Bay na ginya ng'ano no iragithii na guku bunge no irathii magoti no marathii na mbere horo wa mundu ucio ona ithu twina wiathi wa kumenya what is happening na nikio twokaga guikara tukatwagia na gikaro tumenye atiriri bururi witu uregario urate he maundu hihi marahithwo tutaramenya na then no tugucoka tukihutia horo wa thamaki na muthamaki mundu wa Ngai na orathi exactly yes rithayo ndimura ndithayo ndi muhoro we muhoro sorry ni undu wa gugucerithiria ni twacererwo kanitha thika ni muri ku riu tutigete furo na icicio muri kugura icicio na kugura thimiti that's good tungiona mihuko 100 ya thimiti ni twarikia ndama igutuhe tuone matwendete amahuko mo ni ciringi 600 okay na gicicio shitting mari nikiria wina thiini wonaga nja no wina nja ndungiona thiini okay alafu ni kimata nikiria gia bengi utwekira kira kigima kuma iguru nginya thi nani tata bengi uri onaga bengi makite kicicio kigana mirango iri nyitananitio kiu giathi ni ngiri 12 okay kimwe icio cirendekana icicio 8 nigetha tukabe mwena wothe wa front okay wow mwena wothe wa front nigetha kanitha gutigukora kanitha ngiteo guku Kenya acha umaite maku kwambiriria undu cokaga thutha na twenda kumenya indo iria mwana ku nda kumenya wambiririe no wambiririe ngegure bamasi yes ni tukoretwo nawe na ni wonete twarutanie nawe haria City Stadium he video twekire nawe na video akinyirie 300 madu na ni umiriagira nginya umwe wothe uyu na nduri wajikia unaki utakimenya nani fagete gwika thina wa kigongona ki thank you tondu umenye kigongona kiu ri kayu cio akuone cio kwambatagiria no hau no nginya twike kaundu tondu umenye ku ni kuaririo horo wa Freemason the gate pass ya Freemason iyo ni yarikire so I have to do something no nginya thike kaundu kuma hau ri yes they can the main altar ya irari main altar ya Freemason ikyo gwetagwo thika thika kuthika ni guthika okay
nikio crusade ciakwa cia mbere ongeririkana twambĩrĩirie Thika no kiroga gathuri gagĩkua na tukiroga gathuri kwa magoto magĩkua karĩa kangĩ tuingĩ tuthuri we tũrĩa twagiaga bũrũri na njĩra ya mĩano na kĩ tukĩbunja kĩgongona kĩu nĩũraririkana nĩ ndakuĩte Nĩgana ndakuĩte mwena ũyũ tũkĩroka gũthiĩ kĩrĩa kuma haha gũcoka na thĩ ngĩkua rĩu ndang'ang'anire mũno ndirahota gũkinyira moko matirĩ na hinya ma gũkinyira atĩ thimũ no hote ndĩũrĩrĩ ndingĩkinyira thimũ hũre wanyita gũkũ ndĩ mũkuo kanua nako rĩ kakwamire aikarĩte ũguo wamire nĩ uchawi ikuno tuko kwa thechetwa ga kuhinyitwo kana gagatũrĩkio na mũguĩ kuma na thutha ukomirira haha mutwe-inĩ ũguo gacoka rĩu gagateo gate-inĩ ya kĩwanja stadium ya kũrĩa twathiaga gwĩkĩra crusade gagacoka twanjia crusade ũguo immediately ithaa rĩa twambĩrĩrie thaa 8 mbura ĩkiura kĩwanja peke yake kĩa Thika mbura ĩkiura hau kĩwanja gũkũ nja perimeter-inĩ ya nginya perimeter-inĩ ya kĩwanja gũthiĩ na nja gũtirĩ mbura no kĩwanja-inĩ kwaurire mbura kĩwanja gĩkĩ maĩ matirauma no kwambata marambata rĩu kĩwanja gĩtuĩka gĩtingĩingĩrĩka rĩu andũ matikaingĩre tũtikaruta igongona nani ndĩ nyũmba nĩ ũkwamire gũtirĩ mũndũ ũngĩingĩra mbere na mũtumia wĩra rĩ nĩ aramenya tũjagĩrwo nĩ kuma rĩu nĩ ararigwo atĩrĩ arahũra thimũ ndiroya rĩu ambindikire ambate oke tu agĩkwambata rĩ kũhingũra mũrango rĩ nĩ hingĩte na thĩinĩ ndaumire mũciĩ tondũ twarĩtwo Sona Sunday ndarikana nĩ Sunday ũguo ndarĩithie service rũcinĩ ũrĩa thiaga service thaa 11 ndaumire mũciĩ thaa 6 nĩguo ndacokeirio fahamu ngĩriũka magũrũ kanua gagĩkĩra ngĩũkĩra kwĩkorora thaa ndĩrona nĩ thaa 6 igua nĩguo njagio nĩ gũko kanitha rĩ ithe rĩrĩa manjagire nginya na thimũ nginya na kĩ makĩingĩra mahoya-inĩ makĩhoya nĩguo ndariũkire anyita nĩguo kũrĩa nĩ korogotirwo kana kahangĩrĩtwo kuma itina-inĩ nginya mũguĩ kaumĩra ũguo nanyita kĩndũ kĩngĩ ndonete na mũthuri ũngĩ ndikwenda kũmũgweta haha tondũ nĩ ambũaga mũno nĩ okire na ujanja agĩũka nginya gwakwa akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ arenda kũnyingatĩra thũ ciakwa akĩnyita ngũkũ nanyita akĩnjĩra tũthĩnje ngũkũ ningĩ o rĩmwe ngĩcenji ngĩmenya mũndũ ũyũ kũguo akoragwo arĩ mũrogi ngĩmenya tareke nyone ũrogi wake ũrĩa ekaga akĩnyita ngũkũ tũkĩmĩtema kĩongo amĩtema rĩ nĩ kũmĩita amĩitire ĩgĩkua agĩcoka akĩnjĩtia cindano anjĩtia cindano rĩ akĩmĩtheca na kanua-inĩ akĩmĩtheca cindano ĩkĩharũkio kanua-inĩ ũguo agĩcoka akĩmĩtumithania agĩnyitithania kanua mwena wa igũrũ na wa thĩ na cindano akĩnjĩra nĩ atumia thũ ciakwa niĩ ndetigĩrĩra maũndũ hau kũrĩ maũndũ ndetigĩrĩra maũndũ ndetigĩrĩre maũndũ hau andũ mai maũndũ iũndũ previously rĩ itanajia rĩu Ngai atanaheo the next step of my life ni ndiamenyete hasa njĩtĩirwo kĩ ndioĩ mũno nĩ ndĩragereria gũthiĩ kũhunjia ngathiĩ kũ no kũmenya kĩrĩa hasa mission ĩrĩa ndĩrendwo njĩke rĩ nĩ ĩrĩkũ rĩ ndioĩ ndamenyeire rĩu Thika tondũ niĩ Ngai anjĩrire njaharĩrie crusade ya Thika no ngĩhoya ngona ĩrĩ nditũ ngona ngĩteng'erio ndĩ toro-inĩ iroto-inĩ ngona ngĩteng'erio nĩ manyoka ngateng'erio nĩ mbogo ngateng'erio nĩ andũ na mĩguĩ ngateng'erio nĩ mbũtũ nene jeshi nene na mĩcinga rĩu ĩrahũra marithathi na nĩ ndĩrathiĩ hepete marithathi macio ndĩrona marithathi marahũria tutu ngaigua kagũrũ gakwa nĩ kakambĩrĩria thi twa no bado ngĩora no ndirathiĩ no ndĩna mbara nene mũno rĩu ngĩthiĩ ngĩtarĩria mũndũ ngĩmwĩra ũrĩa ndĩrona kĩnjĩra the next life phase ya life yaku rĩ nĩ gũkorwo ĩrĩ nditũ
hoya mundu wa Ngai yukirwa ati ndirahoya against what yeah Nwanyita Ngai onake ri araakti ta muito Nwanyita to ndaranyumukaniria no ni aranjira murio wiharirie mission riu niguo aheire ibuku ria Joshua akijira thome ibuku ria Joshua ndathoma ibuku ria Joshua to ni ndirithomete muno thiko nyingi no hiko ni ndendire gwetha information yakwa ari ibuku ririko githoma chapter 1 chapter 2 chapter 3 chapter 4 chapter 5 chapter 6 7 and 8 ngirikia kana ndamenyete kiria uria ndirendirwo njeke wow Nwanyita ni ndamenyete Ngai agicoka kinjokie ningi thiini wa ibuku ria Jeremia 1:10 ati see today I have set you over nations and kingdoms to pull down to destroy to overthrow hau niho ndamenyire bas kimiumana wega riu ndathie Thika ri maundu maria mothe ndonire ri bado ndiaumukanirie utauku no ni ndekire maundu manene muno maria njokaga kuona ni ndaririe miario mirito muno iria riu ndiroragira video ini ngona maundu macio maria mothe ndaririe ni maikete ati ni mokite kuhinga riu hau niho ndathie Ngai akinjira nyambate kirima nenda kwaria nani ngiambata kirima tondu ndia kirima kia Ngong'u Ngai riria Ngai enda kunjira undu ndia kirima kia Ngong'u tondu hau niho anjaririe ndi hau ri niguo akinjariria akinjira ni ndirahotanire bara na kijariu ni hingo bara ya katia kijani ni uguthie Murang'a nditu twagithi gucemania na Kaguka wega no ni akinjirire Thika niyo irari kihingo kia Ngoma Wanyita na nikio yetirwo Thika tondu ni guthika yes Ngai akinguriria zaidi akinjira Thika thiini wa mafu cia Kenya niyo industrial town Eguo industry area no wonaga ri ingiri Thika na yathondekagwo nigetha ikete for central Kenya Nwanyita wako ma industry nigetha andu aria othe momite mwena ucio mone mawira no ukigia na conspiracy ugituika atiriri andu aya ni megutonga muno magithika kioneki kiu kiwanja kinene pio gukira JKIA kiari gia kuthika nona kigajo uthie nginya Kisii uthie nginya kuria kwa jeshi kiu ni kiwanja kia ndege kuma kaka wetawate kiadutu uthie nginya kigajo kiu giothe ucio ni mugunda wa thirikari nginya umuthi uyu ni kiwanja kia ndege na ni ndirona magitharirio andu acio ndirona gugiakwo tondu Thika ni ratwikire city na twathie kuu rigo ndandike ngiuga Thika ni gutwika city Thika ni randikire iro yatwika city riu nikio urona nao hari andu ange nao bari no itu ino twaragia horo ya Kenyatta nao ni marakire city yao Nwanyita haha mburi ciraiagwo Nwanyita haha mburi ciraiagwo haha ciraririrwo ikuma hau maraka city kwi mai menjeirwo tunnel kuma Murang'a makigererio na guku rungu marikagereria ku andu a Murang'a marikagereria ku matiteithagia bururi matiteithagia Nairobi menjiro purpose nigetha maga city yo yakwo ndikanage mai na nikio na magacoka makaringa Konza Techno City nigetha ino niyo irendwo yakwo nikio na marendaga muno Agwambo acinde nigetha city ino yakike riu na kurio kwa mburi gutiariagwo mburi tondu wa mburi acia kwaria nigetha city yo iguthwo nigetha agenda ya gwaka city yo yambe guthwo na city ino yathiaga nginya Kirima Mbogo tondu ko mugunda ngina ukinyite riu niho marakaga another brand new city nigetha manine pio Thika Nwanyita na make ino yawe irugame nikio barabara maramekire sure ni cia koigire mwe yakitwo imwe maragerere ngi nigetha city ino ikure Nwanyita mucio mothe ni conspiracy ya kuraga Thika na mundu gwitwo gavana wa Kiambu tumwitaga atia wa Matangi kwiringi muthenya ungira atengeretio muno na akanyitwo na Waititu ni atengeretio ni undu wa the same na mundu gwitwo Mwangi wa Iria ni atengeretio ni undu wa ni kigituma matengerio aca kurega na mugunda
Niko mwenye corruption ya ya corruption kana mugunda wa riri wa Ndaramia. Okay. Ni mugunda wa Ndaramia ni wathirire lease 99 years. Riu mugunda ucio uribatagwo kuri Kiambu County na Murang'a. Niguo kahende ya iria magucanitie muno makauga we gwitu. Riu andu aya ri ni metemeire. Ruto ni etemeire. Uhuru ni etemeire. Riu namo magavana ma mokaga kwenda kugarura kuga gutire mwetemero. Gutire kindu giria katia gutiratemwo. Riu nikyo corruption yukaga. Matigutagwo ni undu wa kindu kingi na matiendaga gutwira. Wenda ugira no party imwe iri yagirwo gwaka Murang'a ikure na party yagirwo gwaka Thika ikure ni Kiambu na Murang'a. Mugunda wa Ndaramia ugayanagio maita meri. Kiambu na Murang'a. No riu 3/4 ya mugunda ucio wa Ndaramia wina mbari ya Kenyatta, wina Uhuru, wina Ruto, wina magavana, Mwangi wa Iria ucio nangi na ateti na andu angi. Riu kanyamu karia gatigitwo ni kanini muno. Riu na kau gatigitwo ri niko mendaga gutunyukithio kuma kanua marumite nyama mariu makaringo ngudi ya kato nigetha athamie kanua nyama yake atia egwe thi. Kiu nikyo gitumaga mahingirwo. Kiu nikyo gitumaga one corruption cases ya corruption ginya marekie nyama eno nao makangathia biu tondu hau niho aruto niho marenda gwaka housing, marenda gwaka manyumba, marenda gwaka ke au mundu gwitwa Uhuru the same thing toria mekire kimwana kia Ndaramia magigitunya makirisi magikimarisi magicoka magikihoria makioya mugunda ucio korwo wa Brookside Days wa Ndaramia na wanyita tu maundu maya ni maingi makuanite muno makuanite na ndari uhoro ucio nigetha nguhe kihumo kia mathina maria twina mo riu. You're right. Todo kihumo kia thina uria twina guo ri andu marona Albert Ojwang. No Ojwang ti issue. Issue ni foundation ya mathina maria twina mo. Okay. Albert Ojwang arakuire mweri wa gatandatu. Jensi last year yari kwa mweri wa gatandatu. Nona similarity. Yeah. Kwina pattern. Na mweri ucio ungi wa gatandatu ni kwari na skirmishes. Na mweri ucio ungi wa gatandatu ni kwari na iyundu. Yani mweri wa gatandatu ni factor thiini wa bururi wa Kenya. Eka pattern gokete uguo. Nega pattern. Kuma tene ginya horo wa post election violence. Ucoke ginya higwa tribal clashes. Uthini ukuona ni mweri wa gatandatu, mweri wa gatatu, wa gatano, wa gatandatu, wa gatano, wa gatandatu. Yambagiriria mwisho-ini wa gatano ikagira wa gatandatu. Tondu niguo mweri wa kuruta magongona ma thirikari. Okay. Tondu thirikari mwaka wa thirikari uthiraga mweri wa gatano. Mweri wa gatandatu niguo mambagiriria mwaka mweru. Nikio budget ithomagwo mweri wa gatandatu. Okay. Tondu nigetha yambie makahinga mwaka, makahingura mwaka. Uo mwaka wa thirikari ndwajagia Januari. Na thirikari ciothe ciathagwo na magongona. Wanyita akurigana muthamaki uri kuo riu no uko ni muthamaki ni muithiramu athia muthigitini akori muthamaki ni mukristiano athia kanitha-ini na ko muthamaki ni muhoi wa ngoma athiaga kwa ngoma wanyita ni kwathia gwite hinya wa kuhota gutwarithia thirikari nyingi cia thondeketwo na foundation ya Freemason. Okay. Riu foundation ya Freemason ni mweri-ini wa gatandatu niguo metagia thakame. Wanyita kuma wa gatano kwambata uguo niguo makoragwo magitia thakame ya andu nigetha ihote kugacirithia mibango the next plan. Wanyita riu Ojwang Ruto marari ku Homa Bay. Ni madaraka. Yes. Niko marari Homa Bay na marathiuruka gawe maracoka riu kagondu garacoka karakigiro ka kuruta igongona. Wanyita nikio rona kiundu giki gia kuhithania guku ni kunene muno. Ni kunene muno. Na mundu arero alisaini ndaretekera gucira kwa ndangeri saini no ramu protect. Where we president ri no etekere ritwa ria kuri thukio. Ai ni mundu. No. Nikigira to bari nduto ndarakiri akira mundu. Mundu gwitwa Lang'ati niwe IG. Yes. Na ke mundu gwitwa Mugikuyu tumwithagate. Kaja niwe deputy IG. Ndaigweta kau gacagwa akiuga ati kurehagwo uyu gugaikwo ugu wetagwo atiriri thirikari-ini department ciothe cia thirikari Mukalenjin ni deputy. Wanyita ono gethi Central Bank ni Central Bank ni mutumia Mukalenjin. Uthi department ciothe ona kwa army wothe othe ni ma deputy.
ona DCI munini wake ni Mukarijini acio riu nio makorwo mena thirikari acio nio makorwo mena direct line ya president. Okay. Tondu nio jeshi yake no nigetha mutikagambe na mutikanegene ri mugekererwo mundu wanyu haha iguru no uri urauga ni number 2 Kanja ni puppet. Nikio na Kanja riu ndaramenya uge atia ndaramenya muthi akauga ati ni mundu eringithirie mara akauga ipwanire ka investigation mara akauga ngake ni twetereire kwiro wetereire kwiro no na we no wagire kuheana uhoro exactly wetereire wekiro investigation no na niwe wagire kuruta order na wecagurire andu aria mekuruta uguo na within 10 minutes report yakorere heto yes we ni wagire gucamoni nduru ndari na si ni clueless na haha Gikuyu no nginya kiteithie Kanja wanyita Gikuyu mwenda guteithika na for the future purposes ni ko defend Kanja na ke Kanja arugame na ma auge nie di mundu oragirwo guku na kuri school iraruta wira uyu na nie ndimiui na wetekera kuga na ndi rungu rwakwa ahinyu aga kuga ni kuhinyu auga no ekuhinyu riu kaba ahinyagwo augite ma nanyita no ne tuthikagiriria aga kuga akira no ari hinyu tondu ni mubango uyu wothe urari wake wa kuhinyu no nginya reke drama giracario nigetha tondu Lang'ati akireho hau arehirwo na plan ya succession tondu Kanja ni arathi retire yes yage retire no yaga giti ni deputy interim abe hothi konaite ria egukorwo agithie retire ri niguo tugukorwo tugithie githurano na niguo tugukorwo twina interim wa kunyitirira for 90 days. Kugo ni muthako uhithitwo kura ni kandi katu gakare iyo ni number 1 yes iyo ni number 1 gitumi kia Ojwang na to Ojwang ni andu aingi muno makwite gitumi number 2 budget irathomagwo ira few nwanyita what a coincidence murakipo busy na Ojwang murakipo busy na Albert na maundu mothe muratinda mugitengera guku barabara nake mujeruo mwenzake arare mbunge agithoma budget iria twaregire o uguo noguo aramicokirie ithe no guteng'erania na ithe guku no kuhitana tugikaga atia so another tricky iyo ni plan ya NIS another tricky irekekire ni budget ni rahitukire ni rathomirwo riu ke katiba ni rahitukire wanyita na ni magekete kindu gitwa public participation ni rakimona Citizen TV na radio ini mageka public participation iyo ni hitukite riu inyuĩ mugucoka riu mwikiriro magoti maria mothe punitive nginya thimu cianyu riu ni ikutonywo ni mekumenya kanyamu kari uraingiria through thimu M-Pesa pochi la biashara icio ciothe ni me kiare ni ringegirira taxi ya VAT irathi 18% ni kuma 16 ya bata 18% matitangathite no ni kwambata magoti mothe ni mekwambata tondu no nginya monganie mbeca iria marenda nanyita na no nginya maiye mbeca iria meka iyo irari reason 2 ya skirmishes nigetha ngari cigire icinwo ri ngari icio itire registration ini ni makari mararogotirwo ya ndine marekirwo number plate KBR na ngeno KBR nginya ni atuike registered long time ago ndire register ini no tondu ni marendaga gukirate scene na international community ati andu aya ti genuine agency ni goons ciitumitwo cia haya wanyita tondu ni marenda kuthondeka PR kuria nja monekane ti matiregetwo monekane ti ciana cirekatia so nigetha kuone ma justify kuhura andu tondu ni marendaga kuratha andu okay riu ria ndi haha u office ri ndiraigua Ngai anjira ingira mahoya-ini andu ni marenda kuragwo wanyita nikwenda kuri ni ndiko ndi munabii yasha ni ndi munabii ni ndi commander tondu immediately Ngai mundu in authority ya gwiraga horo prophetic office exactly da tikuratha arathaga tikwira iraga andu maundu maingi nikiko ekaga bako ni kuma kugia kindu kina ukaingira into the system
ukanyita anga ukanyita system ya spiritual realm ukamikamata ukastop kindu kiu gigwika muraiko cio kuharukitie wa nduma wa giko ukamunyita wanyita nikio ronyonire life-ini ndi mahoya-ini tondu no nginya ingirajirie tondu marahuthira internet ku spread kiundu kiu nigetha kirute wira uria marenda na ni ndiraingira internet-ini ku stop kiundu kiu gitigekeke nikio ndu uraigua kwina incident ya mundu rakuire niguite kwa asha tutionete mathakame guku na ki tondu turahotire tondu marenda kwanja kuratha andu kuma thaa 9 thaa 10 thaa 11 riria mandu maranjia gutindiko maroretio na guku kianda niguo marenda kurathwo tondu marendaga andu 500 hi andu aya no kuhoteke aya marenda guo hi marathwo marongoreirio kigongona kiria wauga marendaga andu 500 nigetha andu aya moragwo nigetha ithakame rirendekanaga itike nigetha kigongona kiria marenda kuhanda mahande riu nake Ngai aranjira ingira rikira na ni ndirarikira kainde-ini gaka tukoretwo kamahoya-ini mathi kubote kainde-ini nikio twakanitwo muno kuma riria ndagurukirio ni andu a VVA tumikora tigana VVA itu ni mitu but it is true no ria ugire gukuhe horo andu makihuria thimu ni mahuririe thimu makiwa yes nie the victim wa kaundu gaka gwitu it happen muno ona ni mahuririe thimu makinjira ni no tondu gutire kwagia mundu wa kwaria ri no nginya ngiarutirwo igongona I was a goat. Yes. Sacrificial goat. Na ni ndiraririe. Riu andu marake gwicia ni maikarite thi na makaria. Na magakithondeka. Tondu tutiagirwo ni gukira. Tutiagirwo ni gukari wona mahiti aria mahiti macio nigetha tuhote gucenjia. Niyo ndari uhoro wa kanja. It's a targeted move. Tondu kanja na mundu gwitwo Kahariri. Othe maumite itura rimwe. Ndio amenya uguo ni ndaigwe muthenya ungi maumite itura rimwe itura ria Munyoro the same village jua mahakanitio migunda iri wa Munyoro IG Kahariri me the same vicinity mainukagira bara kamufuteti-ine kamwe riu andu aria nigetha mahote kuhotana ri these two people must be removed Nanyita. Ugo preparation no ni preparation the grounding of removal. Nigetha aya makoro mahakitwo giko in the case at some point ni makiro matuke prosecuted. Muno mundu gwitwo IG ni aga prosecute at one point. Ni akerwo no under your watch this happened. Under your watch this happened. Ni makamuhaka ndoro. Either design toria kome adia raisire ndirenda kwa ndoro akihera ono ni aguthio uguo ona in any case ni ara contemplate kweherera ehera no go take over deputy mission ni ya succeed fiu uguo ni go mafango hiana gutiga kwena ate ai tondu urute mundu Homa Bay umurehe guku makiria ma kilomita 100 macio atuthio kamuragira karura undu ngirekeire na ku wega tondu akono kuraga marenda akuraga ri magia kiuragire na ku it is true magia munathire na ku na thina horo na thi hore na horo ucio thire but why in the city that is it na solution is your mundo tondu na nginya bunge makiuria nao ona kono ukiuraga ri ndita mundu akutite temoro all the way for home akurehe utwara Mombatha uthi ukuragirwo Mombatha what is the meaning and what is the spiritual meaning tondu mwana ucio rari igongona do you know he was the only son the only child and number 2 firstborn that is it uguo no nginya ngirarutire tondu ni igongona ringirutika their firstborn and the only mwana wa mumwe Ngai katothe oi mani ndio ni baba wake oi mwana wake wa mumwe ni marutagwo magongona muno so it is not about go tweet na kuandika ngako buroga ngaki toni gode wegetere apostle kuri buroga tuciwe muno ciwe kuandika nginyo karigo mundu ni namenya nwathaka naye
Andũ nĩ maragia nginya kũrumana na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ. Ona gũcora angĩ me mathandũkũ. Gwĩkĩra andũ me mathandũkũ, but they are not being killed. Exactly. Na arĩa angĩ mathire, arĩa angĩ manyitĩtwo the other time, arĩa mambĩte kũra, they were not killed, macoka kũreleaswo. Ũyũ ũragwo nĩkĩ? Na ndio niga tweet karĩa karatuĩkaga rĩ, you know, tondũ na ithuĩ tũkĩhungahunguraga media-inĩ ndĩrona tayo ndikiuga atĩ Apostle nĩ hakagwo kana ekaga kĩũndũ nĩ, you know, ngoro kuria nyama kimanyendagia phone accessories mahinda maria ndaiguire wira wakwa no acoka thi ni ndathire kwa Best Masako na makindeithia na mbeca cia ku boost wira mahire 500 na riu wira wakwa ni ukirite no gathi wega muno ingikwira wi hau muhuri wa biashara uraigwo hinyiririkite kana wira waku wi thi ni urabatara ku boostwo thie kwa Best Masako ni meguteithia na ndurabatara nginya kuyuria maratathi maingi araniria na ithwe kuhitukira 0712 228 490 kana wigire rurenda rwa www.bestmasako.co.ke